Kaunti ya Embu nĩ ĩmwe ya kaunti iria cigũkorwo cikĩgunĩka na mũbango ũyũ, kũrĩa thamaki 80,000 cigũkorwo cikĩongererwo thĩinĩ wa ndemu 4 kaunti ĩno, kũrĩa thirikari ĩbangĩte kuongerera thamaki milioni 2 thĩinĩ wa kaunti citiganĩte. Kavindarĩ gaka, bũrũri wa Kenya ũrĩ na ũnyivu wa tani 350 cia thamaki, ũndũ ũratũma Kenya kũgũra thamaki kuma mabũrũri ma nja ta China, na mũbango ũyũ ũgateithia bũrũri gũkorwo na thamaki cia kũigana. Tunataka kujaza hilo pengo kupitia restocking ya all the water resources so that we can be able to enhance fish production and avoid importation. Mari matigaria makendia icoke thamaki no ikawa mava fingerlings iria mangivota kwendia kwi arimi arenge na makavota kwijikimu kimaisha. Na niguo gukinyaniria kioneki gia gukora na thamaki cia kuigana bũrũri-inĩ, Kenya ni maũretwo gwĩtonya ũkũria wa thamaki gũkũ andũ ethĩ makiũrũgwo sakanya kau kwĩthondekera mĩeke ya mawĩra. Kuna ile kuzalisha mbegu, kuna kuweza kuguza samaki na kuuza, kuna kuprocess samaki na kuna trading in fish. Kwa hivyo ukiangalia all these opportunities, if we utilize them, it will help us to address the question of unemployment we have, especially among youths. Na mbere youth matikaogope yani kuruta wĩra ũyũ woneketa kwa wĩra wa gĩko kana woneketa kwa atĩ ũtarĩ wĩra wa turani wa ofisi wa karamu, ũyũ nĩ wĩra wĩna returns nyingĩ mũno. Mũbango ũyũ wavo ũgateitherera thĩinĩ wa agenda ya gũkorwo na irio cia kũigana, kuona andũ makĩria ma milioni 10 bũrũri-inĩ nĩ magũmagĩrwo nĩ wagi wa irio. Kũringana na rũvonge rwa irio thĩinĩ wa thĩ FAO, Akenya matihĩmbĩrĩtie ũrĩi wa thamaki, kũrĩa mũndũ abatiĩ kũrĩa kilo 20 cia thamaki wa mwaka, no Akenya mundu aricaga thamaki kilo 3.7 cia thamaki o mwaka, no rĩu thirikari ya kaunti ya Embu ĩgakorwo ĩkĩthomithia ekari ũrĩa mundu abatie kũrĩa thamaki na bata ya ũrĩi wacio thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ĩno nĩ agenda ya president iria thĩinĩ wa agenda iria cia the big four agenda augĩte ũhoro wa food security and nutrition, na rĩu thamaki nĩ ĩteithagĩrĩria mũno thĩinĩ wa ũkũrũ wa mwĩrĩ na nĩ ĩteithagĩrĩria thĩinĩ mũno wa brain development, mundu aria tumaguta turia twitagwa omega 3. Kwa mwena ũguo twina mũbango wa kuthomithia arimi uria magirwe kurithia thamaki wega na makirithagia no mpaka tumonia na uria thamaki irugagwa. Kuona andũ engĩ matikoretwo makĩhĩmbĩria ũrĩmi wa thamaki kumana na ngarama nene ũrĩmi-inĩ ũyũ, thirikari nĩ ĩranĩrĩte kwiga mĩtaratara ya gũtigĩrĩra bei ya irio na indo cia bata ũrĩmi-inĩ ũyũ nĩ ciakorwo nĩ cia bei ya thĩ. Nĩ gũkũthiĩ na mbere nginya kũvecanwa subsidized fingerlings, subsidized feeds iria igatethereria thĩinĩ wa ũkũria ũyũ. Koguo yuthi magavota kunyitana mambĩrie kũrĩma thamaki, magatetherua nĩ thirikari na magatetherua nginya market. Vandore Vainoro TV kuma kaunti ya Embu, Beta kwa Peter Mungai. Kama alikuwa kimoda.